Ogwetwo Jose Israeli wa Zero Hero gaitheka muno. Asante sana, ndaona ndomiriri yaku na ndakena muno mundu etago Waboi ari Keno Muranga County. Ni araturia na gitio turi mwetera governor wa Muranga County Mheshimiwa Mwangi wa Iria. Waboi wa Keno Muranga County, consider it done. Governor atakuja na tutaongea mambo ya usawa kwa wote. President Mwangi wa Iria bere kiama kirejisete ya doige muno kia usawa kwa wote twaje na Daily Nation na no uhoro wa ciama tuthie page 7 tondu ni hodetwo na gutenderio makiria uhoro wa Deputy President William Ruto na kiama kia UDA na ithurano cia 2022 turerwa atiriri Deputy President William Ruto ni akagia ngwataniro na ciama ici nini cia kiuteti iria iranyita mbaru kiama kia UDA thutha wa githurano gia 2022 wona ciama icio cioneka uria igaperformu gutire ngwataniro arathondeka na mundu mbere ya githurano no ni thutha wa githurano nigetha au kiama kioneke atiriri weri for example kiama kiretwo Kamau kiama giki kiretwo Kamau ri kiagia MCA aigana kiagia abunge aigana kiagia governors aigana kiagia senators aigana kiagia niki kiama giki kiarehe metha-ini nigetha gituike ati ni gikugia na ngwataniro ya kiuteti na kiama kia UDA. Mwandiki wa gatheti akoiga atiriri ati gwika uguo kana kuga uguo ri neta kunengera mundu kindu na guoko kuo rio ugacoka ukamutunya na guoko kuo motho neta ngunengere kindu na guoko guku njoke gutunya na guoko guku ku oneretwo riri Kamau eretwo cannibalism watikatiriri unda ni raveria toma tutu tungi na no igire mundu gwitwo ni ndona Ruto ekuria ikambeni araigire atiriri kiama kinini gitingithondeka thirikari niguara iyo ni miario yake no aria mena ciama ici ta Mwangi wa Kijuri ni maranegena magega ni ndiri mukigu kiama giakwa ndingikatia ona gondra gu support haria rugongo wi Deputy President ri ukenda president ri kiama giakwa ni ndekwo njikare nakio tondu kungikwa kugayanwo na ni ahuthagira cigo njega muno keka ngitwo kugayanwo nyamari mundu ena kagu gake no ikagirio ihindi riu mwandiki munene wa kiama kia UDA etago Veronica Maina arauga na mundekere tigwo gwenda kuga arauga toma tutu tunini tureyaka na kwenyitithania na UDA tugite ritwa twa matou nondu wa kwenyitithania na UDA na kuga ni tuga support Deputy President William Ruto githurano gia 2022 riu twa matou ri nigetha tutuike ati ni tugaikara thi na UDA kwaririria uhoro wa kunyitana ri ni thutha wa twa matou kuonania twa giaki kuma githurano-ini. Deputy President William Ruto akiaria ari county ya Uasin Gishu ni araugire gutire mundu kumukoas ni gwika atia kumuhinyereria kumutindikiriria anyitane na twama turi araugire ni tribal parties twama twaga kabira twama twage kabira kamaga gicagi kamaga taumite hare haitu magumu koikaine o hautu hari kino taru nyamueretwo cannibalism iroka atiri taru na mubungero rathurirwo ica ikuhe wa kiama gia kuria mwena wa Jujo gwetwo George Koiburi George Koiburi athuritwo na kiama gia PEP kia kuruhanagio hindi na Moses Kuria riu ni arathamire PEP arathie UDA riu gukarigwa atiriri no ni kiama kiriko kina hinya tondu ni guthama amwe ni marathama Moses Kuria araugire mutugo ucio wa kuga ati no mugeire ngwataniro na mundu thutha wa githurano thutha wa guthima urito wa mundu ucio might be their biggest undoing na niodo okagia na kindu arauga repercussions she had the Deputy President's presidential quest turogo ni kuga ati uhoro cio akuga ugo Ruto araiga atiriri agaone agathondeka ngwataniro ya kiuteti akamithondeka thutha wa githurano kana thutha wa kumenya urito wa o mundu kiama kiake kina urito hana ati ari ni ahota gugakorwo ukimugũithia kana ugithondeka. Moses Kuria agateterithia atiriri let them not think that they have achieved it. It will be a painful lesson for them. Matikago chiria ni makinya ni matoria. It will be a painful lesson. Ni gwakorwo undu wina ruo ruingi muno kurio. Angikorwo mareciria ati magathondeka ngwataniro na ciama
thutha wa guthima uritu wa kiama muthenya wa ira na ngatheti mwandikage kuria mundu arariirie muthenya wa ira Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa Mathira arari guku na ndiramuririe kiuria kiu arauga ati uria aracokire na ngatheti nikitaga ni yoete no ndirakigwa ni kuri na tutigicindanaga na ngatheti ici ri ni araugire atiriri tuti kiama kia UDA tigia kugia ngwataniro na mundu kana andu aria mena twama tutari arumiriri hatire bata wa kugia kunyitana na mundu utari arumiriri mundu ambe athondeke kiama siasa ni wokana kimetha-ini mundu ni athondeke kiama na kiama kigikorwo na arumiriri na kio gikuiguciriria ngwataniro icio Gachagua araugire ngwataniro o yothe no yukire thutha wa mundu kuonania wokana ki no utari urarehe kindu turakinyitana ate tituthi thothe tukahite Mwangi wa Kĩonjũri araugire atiriri kiama giake gia TSP no gikarugamia andu uguo riu Njoroge ha weterere mutukurano wa gisiasa tondu murasupport president gete kiria no ite ici ingire ne mwarugama kana ne mwarugamia andu anyu hau mwena-ini ri governor wa keri wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu ni arageire na ihura inene muno kuria igoti-ini tondu igoti riraugire atia igire atiriri Waititu arathiaga igoti-ini akienda riri hindia magavana mena macira o mothe ri magetikagirio guthima ofici-ini mao no igoti rigire atiriri agiko wina cira wi governor ndugetikirio guthii ofici na ni watho wiriga gutua ni igoti ria gucokia cira riko ginya orekia cira nduguthie wabici we governor na wina macira criminal ni tondu gwatikire atiriri he wanted the Supreme Court to quash a legal precedent set by the magistrate courts, the High Court and the Court of Appeal, which requires public officers facing economic crime charges to stay away from their offices once arraigned. Watu ro igoti ni Kamau na ni igoti ria gucokia cira ria igire uguo Neugiri atiriri Kamau ngono wanyitwo na mahetia na wegiti-ini warugama mbao muthenya uria warugamio mbao-ini wambe ogire gwakuhiriria nginya wabici iria utungatagira nginya cira ucio gathira na ni igoti ria ugire page 6 mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ti mukenu ni tondu wa uria andu mataroya kura na muno kuria gwake Luo Nyanza andu matiote kura uria mabatie gukorwo moete na muno yuthi eno na nä å ndå cio nä arakämoria makiumä makioya kura nä getha magakämoikäria githurano gä a gä å ka kå ratanyagwo mbaä wiki ä no ya gatatå gå korwo kå registrate andå milioni 4 na 500,000 na rä u nä andå 760 meyandäkithä tie å ndå å rä a å raiga nä å ndå ona å ngä thi page 4 tarnyitania na page 4 tå gä thi page 4 hutio hanini haha rä ona gå kå gä kå yå-inä rä Kiambu Nyeri Nyandarua na Murang'a ona kuo kå ratuä ka andå matuete kura kwa ingä na harä å ndå mwe ndä ronire ira ndä kå rä a Nyandarua o å horo-inä å wa kura må ndå arathiä gå cenjia kura å gä cenjia kura ya kuokerwo å thi anga kå rä a itaragä rwo tuge ta rä u rä akorwo wä magumu na nä å renda gå cenjia kura yaku rä å kerwo å thiä engineer akorwo tuge wä kå nä kå kå ngä koguo ngwenda kå ria andå IBC arä a moä matwä re å ngenda gå cenjia kura å batiä gå cenjeria ha ta rä u ngä korwo woire gå kå Nairobi no renda gå gaikä ria Nyandarua rä å gå cenjeria Nairobi kana gå thiä gå cenjeria Nyandarua. That's a very good question. No ndaiguite tumena kwina mitambo menayo ngituma mundu aikirie eyandikithie hari ari na ndi kana ne togire kuheo uhoro na njira yagire ungithi page 4 ni ukuona uguo ndirakwira IBC no iramaka nayo nirarigwo niki kiragiria andu meyandikithie ta aikia akura na njira nene tore kuratanya gono gacoka gwatika atiriri mundu gwitwo IBC ni arauga atiriri andu aingi tondu Kenya ni moikaine matengeraga wiki ya mwisho kana muthenya matengeraga gwa tukari kiumia iki kingi ni gukorwo na andu aingi muno megukorwo makiyandikithia kiumia giki kiri kona mararikia Jumaine mweri 4 Tuesday mweri 2 uguo wiki imwe ndigaru riu koguo rio takiro rakio amenye hena kiumia kimwe gitigaru andu aria mwete kura ni andu 862 IBC yendaga andu igana IBC iratanyaga kwandikithia andu milioni 6 na nginya riu yandikithĩtie andu 700,000 oho ni kurathondekirwo kamiti kana magoti ma mwanya maria mekorwo magitangikira uhoro wigi hate speech tondu turorete ihinda riria andu maragi uria mekwenda ihinda riria ateti meyumiragia kwari uria mekwenda gucokaniriria rumiriri yao marehe ngahia guku bururi-ini andu gucambia kabira iria ingi ni kurathondekirwo kuria wanyitikana na hate speech miario igicungiriria mukuna rumena na haro guku kuria mundu aritwara gwihenya muno magoti macio megukorwo guku
we korwo Nairobi, Mombasa, Githumo, Nakuru na Eldoret. Yes. Na kora tikatiriri na kiria gitumite na magoti mekero ni tondu ku Nairobi ku agweta Mombasa, Githumo na Nakuru na Eldoret ku kona miario mingi muno ya gucogira ngui riu kuguo kama undu ri nyitagwo ati ugamba kuigwo igoti ni ati weterere nginya hindi ya gukoneka jaji uri nyitagwo na muteti no uri kuaga murigo taru kwa rumanwo ri muteti no uri kuaga murigo ucio warumana ri ucio urarugama ri tikiama ni we Kamau we waria Kamau ri ndeguthira ni Kamau ndari uria ngwenda ndetotora ndi guku Nairobi ri ni ndigiragwo ngarugamio na ti horo wake ni hau ukirikia gutuguka miario yo wigotini na tugithi page 6 ri page 5 page 5 ni ratira ati Ruto ni arari kure mwena wa Ikamba-ini kuri araiga ati ara kinyururagia mundu gwitwo Raila Odinga areraga andu Ikamba-ini atiriri muturite munyitiriire mundu uyu ugwitwo Raila Odinga na uti kindu mungiona kana guti kindu amureheire hinde yothe akoretwo eho na akaiga atiriri ona hindiria aigiririe mwena wa handshake ni ariganirwo ni Ikamba-ini tondu araiga hindia mutongoria wake Mekeo mathire kugeithania na Uhuru Kenyatta ni ariganirwo ni Ikamba-ini. He sidelined he overlooked the region's development concerns hindiria athire mwena ucio acoka rauga Kalonzo nayo kuretwo na plum positions in government wikite atia. Very good question. Rugama page 10 na nä ndeto cia hena ndeto igä tukwanjia na iria cia njanjo tucoke turigie na cia kieha America irauga nä gå tå he njanjo ya covid niguo gwikinya mweri wa December tukorwo tuhetwo njanjo andu milioni 10 nä thutha wa andu maretwo Gavi Covax yathondekirwo nä WHO World Health Organization guteithĩrĩria uhoro wigie uguri utambia na uheani wa njanjo no ya covid kuri mabũrũri 92 umenye njanjo no yuma Rũraya riu ni tondu wa mutharano ri ni tondu no kugia mutharano WHO igithondeka mutaratara mwega muno wa njanjo ciuma ri cikugayo atia ciguthi mabũrũri mariku ta guku Afrika tutiturota gwithondekera riu America ni yugite gwikinya December tukorwo tuthecetwo andu milioni 10 iyo githi ti namba njega mekwamba matutumire njanjo milioni 3 cia Pfizer aya icio ingĩ nacio cio gukorwo cirĩ cia AstraZeneca ina thithi twaheirwo ino nĩ ithuĩ twathecirwo AstraZeneca nĩo twathecirwo nĩo twathecirwo ũrĩ waigua kamwĩrĩ ũcenjetie ũndũ aca ndĩ sawa ona nĩ ngo ndĩ sawa kwenda mahenanagia makaiga atĩ anga wathecwo nĩ ũkuona thĩna ngakĩ na mũrimũ ndũrĩ na itherũ uregwo rio sawa kwaja na he kiria yokire kiundu kingi kiega muno kia kwaigwa muri wina mayo hau kianda ri kuratika thirikari itu niyo yahithiriire thigari iria cia mbirarũ cioragire mũirĩtu wa Kenya kuria Nanyuki na kuratika ambire akihurwo agicoka agithecangwo na kahiũ agicoka agikio itangi-inĩ rĩa maĩ ma kĩoro septic tank neguo kuri mwaka wa 2012 na kuratika agikio ri tathoma hau rugo pio gruesome hena thina fia handikitwo na Red gruesome she was beaten up akeba kihurwo stabbed agithecangwo na kahiũ and dumped inside a septic tank agikita ngiriu ria maĩ ma kĩoro kana ma gĩko possibly while she was still alive atakuite ati koroneka ta ikiri atari muku muritu uyu atagwo Wanjiru na kuratuika atiriri she and other women had met with the British soldiers Taura mabita magacemania na jeshi no kana mbirarũ cia kuma bũrũri wa Ngeretha who were out on a night of drinking aria mathite gukunda gukerura and sex with the local women magicaragia tuhiki twa kũu mwena ũcio wa Nanyuki and sex with the local women ni manyita ni maigua and sex with the local women. It would later emerge that the soldiers had in fact
sneaked out of their barracks. Magicoka nĩ kũra morĩte kũrĩa baraki kambi makiura baraki magĩũka rĩrĩ gũcaria tũhiki kũu na nyuki maikenie natuo na makunde wega top majagia na gũkunda makĩamba magĩkunda majia na drinking then magĩũka sex with local women koguo drinking nĩyo ĩmbere na no igone kũra mora kambi nĩ jeshi ũngĩthi na nyuki kwĩ jeshi ici cia Ngeretha citagwo batuk batuk nĩ kuga atĩa nĩ ũguo rĩtwa rĩu rĩrũgamĩrĩire British Army something nĩ Kenya haya na moka rĩ rĩu nĩ magĩcaragia ũrĩa megũgĩkenia njugua magĩtwo Johnny Johnny na ka Johnny nĩ akũina rwĩmbo rwa ũrĩa mabuya ũrĩire kũ na nyuki nĩ ũndũ wa ahiki kwĩ ahiki athaka mũno rĩu nĩ ndeto cikire cia kĩeha Njoroge tondũ Wanjirũ witũ no igua mekora rĩu yanire no ũmwe na akĩhithĩrĩrwo mũno oragwo rĩ makimuhithirira muno jeshi yakimuhithirira muno na yateithĩrĩirio nĩ thirikari ito ya Kenya kana kũratika government agencies Kenyan government ĩrĩa yarĩ kuo 2012 nĩ yahithĩrĩire kũragwo kwa Wanjirũ family no ya Wanjirũ rĩ he mwandiki wa mohoro kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha ũhithũranĩtie ndeto ĩno atĩ jeshi ya Ngeretha nĩ yoragire mũirĩtu mu Kenya magĩkenia mũjeshi wĩ kũrĩa Ngeretha aretwo X ndaragwa kũgwetwo rĩtwa nĩkĩ nĩ ngũcia no ndo wa maũndũ megiĩ kĩwatho tantu page 8 Kamau page 8 Kamau rĩ kũratuĩka kwĩna family nyingĩ mũno ciĩna ng'aragu na tũraria nginya ũhoro wa kĩeni kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na Mĩrũ nĩ maragairio kũratuĩka kũu nginya ciana iraia irio ciene nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhũtĩtwo rĩu andũ arĩa mokĩte na irio nĩ nĩkĩ kĩeni kũmĩte mena irio na andũ amwe nĩ anini mũno mena cio ũrakĩia rĩ ciene rĩ ĩtikiumĩte kũu tathoma ndikaige ndĩrathoma maũndũ makwa headline ĩrakwĩra atĩa where peoples are so hungry they are stealing food from each other igakora rigi kwanyu gutie kindu no kire kiratuma ari mati mahetia ni ng'aragu ni drought ni kura kuregete kura kana gutiraura na kuratuika ng'aragu ira ikuru kuu nene muno na gucia thirikari hane kwenda thikiriria andu acio makiri acio patio ya Kieni ni kumaga muno Kieni gutiuraga kumwe Kieni is the food basket of Nyeri but has been affected by drought and lack of irrigation water nigukaga mai irrigation na gwacoka gwakorwo kwina ng'aragu na nigukuraga irio nyingi no gutirigite kura they rely on rain fed agriculture or water from rivers and streams that are drying up ni makoragwo magibatara mai maria manjoire ikoragwo kuu nigetha mahote kurima namo na niciumite ona mwena rikana kwi mwena umwe toragwo wetagwo leeward side ona kukumite muno na kwina andu mararia thina muno ni wagi wa mbura tariu kiria ri ungithie Meru ri ti Meru ni Meru kiria Igembe and Tigania bas guturete miaka 2 Igembe na Tigania guturete miaka 2 ni maundu ma climate change mwaragia na Kareithi job Kareithi ni okaga tukaria maundu megi horo cio wa gucenjia kwa riera tondu igwa atiriri Mr Ngumo said 15 schools in Tigania East received support from Kenya Red Cross for feeding program to keep learners in class ginya ni kuroka andu a mutharafa mutune kuheana irio nigetha ciana ihote ginya guthie thukuru ni wega tukaragia maundu ta macio tuthi page 3 no ari kana page 3 he undu kunjireta nitugutenderia kidogo page 3 ti gatheti ino enge uci cio thaka ona gutuika timaigi tukiruga hatikiri thina no he kaundu ndona kandikitwo ni mwanake munini page 2 o tuone tu headline page 2 vernacular languages still important in the job market mundu ukwegeria guthaka no horo wa kumenya rũthiomi rwa mother tongue kana vernacular ndramenya uria arauga na mwanake wandikite ni murutwo wa maundu megi horo wa wandiki wa mohoro kuria University ya Masai Mara ni mwanake munini arauga atiriri aronire kimenyithia handu kiandikitwo kiria fluency kana in a vernacular language araiga atiriri anake kana iritu ngini magironire wira ucio Kamau no angi matiike vernacular haya andikite wega haha arauga atiriri media houses titaithio riu big advertising and marketing companies are looking for convincing salespersons with knowledge in their vernacular languages who can market goods to people in specific regions. Taru tuge ni weke jaruo wega ta Wesley. Ungithie kwendia kindu kuria Githumo ri. Wariria andu acio na ruthiomi rwao rwa Kijaruo ri. Ni mekuigua. Ugikorwo ni ui gikarejini hihi ta mundu gwitwo Betire kana mundu wothe ri uthie wenderia andu kuria Eldoret na gikarejini ni megukuigua uiko wiki Meru ta Brendan uthi kuria ko ka Ngaita ndikagwita ka Ngaita Kangeta
kuria Meru uthi umaririe na ni igembe ku waiga kwina ng'aragu by the way kwa Brenda ni tukuruto nake ira umaririe na Kimeru wambie morie mugeni ni megukuigua yes naguo ndojurie kaitare ndirie ka 50 haha rwai ndagika na nuthu ugikatia ugirengerwo tatuthi na mbere ungearia na gikuyu andu ni ungearirie mundu na ruthimi rwa mamu wao ni egukuigua haya tukero haha atiriri translation jobs are popping up here and there thengio kadeno ihutĩtie nĩ kairĩtu kwanja getagwo Caroline Gatweri certificate kada mawĩra ma gũtaũra no no twĩranaga gataũra nĩ icio nĩ mbeca Hini gutaura ni ukurihwo na andu ngene marenda gutaurĩrwo maundu undu ucio ungene thoma githungu taure vernacular languages play a big role in helping us understand our roots as long as they are not used to promote tribalism and other negative things they play a good role. Let us take pride in them. Diversity is beautiful. Alito Caroline Gatweri ndona ni murutwo wa arathomera communication and journalism student at Masai Mara University araiga atiriri uhoro wa kuhuthira ruthiomi ri tondu no ngithi kuria kwingi kuruma naguo kana kuria kwaragio ruthiomi ruria kuria gukoragwo na andu mararumana ri mahuthagira githungu na githori tondu angihuthira gikuyu ri tiga mugiku kumenya ri andu angi matiemenya yes acoka uga atiriri kwaria gikuyu ri ito nikio turaria tigo korwo we primitive wakijirie githungu ni mother tongue ya muthungu taruko twiruraya ko twingeretha ri mugikuyu tungiraigua muthungu akiaria githungu tukona tari ta uria toragia gikuyu one taru tathie ku ruraya ku thiini pio kwa thungu ni iturarire ku iri thiini muno kwa thungu Massachusetts na ku thiini muno toria uwe tuthu Muranga kana Kiruru na ndikari ando ni Kiruru uthio mwira atamuke kigo mutaratara ndangihota no we agikura tamuka kiugo primitive ni ukuhota ni kwaria gikuyu ri ti gukorwo primitive ti gukorwo we tribal na ti gukorwo ri old fashion. Very good Kamau very good koma nini gwira mundu angihota na gondu guki ango imo gikuyu mwana akudoe gikuyu ri no muthomithie thiomi rungi rwa Kenya indigenous icon na muthomithia Gifaraja kamuthomithia Espanyola kamuthomithia Kimandarin nikio gi China ndukimuthomithia na ruge ngiona goni Kimeru gondu kwenda kimenya gikuyu na ni undu ucio hare hothe ndithia ndiaragia gikuyu uria taraigwa gukuyu acaria wa gutaura no atengereitwo ya kaigi tondu atengereitwo na tukiaria mana tukwaria na ukabira ri aingi ni akuma muna wa Kalenjin land tiguo aingira macindaga mahenya maya manene njugaga atiri andu akwaria githungu ni wahota ri ndwaria gi Kalenjin kana githweri hakorwo ngi urataura nimegie mundu wa Japan angicinda ihenya aragia gikwao mundu wa Portugal angiaria aragia gi Portuguese kana wa Brazil donire ginya ogeragia ona mundu agistira gukwaria githungu ati akenia andu acio maramuria ciuria donire ginya president tugeta riu president wa Russia agicera America ni aragia ki Russia ni nyumuigie na translation riu tinyo mwikona na mutauri uno igwo nerarihwo koguo ni tumite andu mbeca ona ithui na gutinda hatukigia na language ingi wathi handu ariria andu gikuyu korona mundu ungi gutaura akona mishara wathi kuria tarugithi kuria ati tarugithi kuruta handu kuria atiriri 90% ni andu a ruthiomi runa ariria mari na ruthiomi rwaingi uyu ungi mweri ni gucaria mundu wa kumutafutira na ni undu ucio ni twa declare Rosine declaration kwi tukinina miaka 6 netwa declare Rosine declaration yes ati kura gutha turithiaga kana ni wabici ya thirikari turiaragia ikuyu he handu kuringana no urariria tugicokeria tukorora ngathiti ya The Standard